Very good. Happy New Year. Tukireo mweri kana tukireo thikũ-inĩ cia mbere cia mwaka ũyũ mwerũ wa 2024 na karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ mũthenya wa mũthenya tabarĩra ya wonjoria na ũthuthuria. Actually nĩyo tabarĩra itũ ya mbere ya mwaka ũyũ tũtiĩkĩte ĩngĩ kuma twagetire mwaka mũthiru wa 2023 na mwaka mwerũ wĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ nginya twĩbange nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi rĩu tondũ twakĩwambĩrĩria matanya na muoroto o ũrĩa mũndũ akĩrĩ naguo ũrĩa akĩrĩrĩire na ngoro yake kũhingia thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Ndĩna ndagĩtarĩ Stephene Gachie nĩgetha akorwo agĩtwĩra rĩu nĩ hĩndĩ tũra take off mwaka-inĩ wa 2024 tũthiĩ atĩa kĩmbeca, kĩbiacara na ningĩ ona gĩthirikari. Karibu sana ndagĩtarĩ and happy new year. Ndĩrenda ũgeithie andũ aitũ ũkĩmere ũrĩa mwaka ũkĩwambĩrĩirie nĩgetha tũkĩambĩrĩria programu itũ ũmũthĩ. Njuge happy new year kuri eroreri othe a Inooro TV na njuga andũ a kũrĩa gwitũ Nyeri sub county ya Mũkũrũ-inĩ gwitũ Gakindu itũra rĩa Gathĩnji na ngĩkwĩcire eroreri na kinya thikĩrĩria your sister station Inooro FM mwaka mwega wĩna umithio with good health. Ndagĩtarĩ oguo ndoiga rĩu tũkĩrĩ mwaka mwerũ na ritho rĩaku rĩrĩa ũtuonagĩra narĩo rĩa gatatũ the third eye economically ũratuona tondũ 2023 nĩ twacũna naini mũno 2024 kũhana atĩa ndagĩtarĩ? Tũmĩtaga economic outlook na rĩmwe nĩ tũthiaga na quarters inya. Tuge 2024 quarter ya mbere ndĩgĩkorwo ĩrĩ different gũkĩra quarter ya mũico ya 2023. So on the short run or short term tweciria mathogora ma irio staple food like mbembe hihi ngano nĩ ũndũ wa magetha marĩa marakĩgethirwo kuma November no tuone mathogora magĩthiĩ thĩ. No indo ciothe ira importwo nĩ ũndũ tondũ ciringi ya Kenya nĩ hotometi mũno nĩ ũndũ wa dollar no tũgakuona ũndũ mũgarũrũku mũno harĩ the first quarter. Kũringana na mbura ya El Nino ũrĩa kũhana again thirikari no ĩkĩhũthĩre mbeca iria ĩtabangĩte kũhũthĩra. However, ĩgĩkorwo nĩ moderate kaũrĩa tũronio gwĩkĩra tũgakorwo twĩna magetha koguo continue kinya quarter 2 na nĩho thirikari ĩkoragwo ĩgĩthoma budget yayo. Nĩ tuonete thirikari ĩremetwo nĩ gũkinyanĩria matanya harĩ kũngania wa revenue especially on ordinary revenue. Koguo quarter 1 and quarter 2 economy yahota still continue suppressed. Koguo hena likelihood that thirikari ĩgĩthondeka budget ĩyo ĩngĩ no ĩkorwo ĩtakinyanĩirie matanya ma kũngania the targeted revenue. Hihi tũgĩthiĩ mwaka quarter 3 quarter 4 ciringi ya Kenya ĩngĩkĩ appreciate marũrũ ma cost of living no manyihanyihe na thogora globally tuona thogora wa maguta ũkĩgwa. Koguo hena likelihood that the inflation no ĩkorwo sustainable within the limit tukiugaga 7.5 tukiugaga 7.5 no the target is 5%. Koguo inflation ĩngĩgĩũka thĩ then there is harĩ ũndũ andũ a Kenya mangĩkiuga mwaka ũkĩrĩ mwega wa 2024. Ndagĩtarĩ he mũndũ ũrakwĩrorera thaa ici na rĩngĩ arabangĩte mwaka ũyũ wa 2024 nĩguo kwambĩrĩria biacara. Hihi no mũtare rĩu nĩ kahinda kega aigĩrĩre nĩgetha rĩu agĩthũkũme ũyũ wa 24? Gũtirĩ mwaka mũru wa biacara. However tuga ũkĩambĩrĩria biacara no mwaka wĩke a quick planning wambe ũmenye nĩkĩ ũrendia. Tuga ũmenye what is your value proposition, nĩkĩ kĩngĩtũma customer oke gũkũgũrĩra, the benefit customer aku nĩa, partners yaku nĩa, ũrĩendagia atĩa, the strategy na the capital ĩrĩa wĩnayo. Na gũtirĩ mbeca nini ũkĩambĩrĩria biacara. Biacara ĩthiaga na mbere nĩ gũkorwo nĩ wagĩa na the right value proposition. Nĩ ndarĩkia ndagĩtarĩ ya kũrũgia mwaka ũyũ wa 2024 na pastor ndigũtinda disclose kũrĩa ndagĩthomete nĩ tondũ wa itũmi ciakwa. Na pastor akiuga andũ magĩtangathe cioneki ciao iria menacio cia mwaka ũyũ wa 2024 na andũ magĩkiuga cioneki nyingĩ mũno.
how do we achieve those tondu rimwe ni tukigwetaga maundu maingi no rimwe ukaigua mundu agikinya mwisho wa mwaka ukaigua kiuga ni kurarituhire muno ndinahota gukihingia so ndagitari how do we prioritize kana ura tukuhota gucihe mweke wa mbere kana niciyo kinyanira kana no kuritu for me ingiari horo wa ire tugita the financial resolution na muno tugaga ire tugita the financial literacy study that already within East Africa yonanirie 30% of East Africans they are not financially literate. Gutiri mundu wikaga budget ya income yake, gutiri mundu wigaga mafuku agikora na kabiashara kanini, ni anini muno moe insurance na kine mateithagia atia, ni anini muno masaveaga, they do savings. Koguo andu magika the financial resolution gwĩcia makwenda marongererie kuongerera the financial literacy ugi na githomo kia uria mundu atumagira mbeca kinya umenye uria ukua roni ni rwaki na ne tugaga ndugakua roni uthi uthoni ndugakua roni wikio hiki ona ugikua roni rwa kugura ngari no mwaka ukumenya urakua kana ne essential ari uria wikaga koguo important magika the new year resolution. In fact igimaji resolution imwe ikoro ni kuongerera their financial literacy especially niodu wa the economic status urihana na uria iguthii na mbere tugitiri hata gitari mwaka ucio rathirire wa 2023 thirikari ya Kenya Kwanza nigo yakinyirie mwaka wa mbere na gitambirira mwaka wa keri rigo tukire wa 2024 takuga to yikinyire kindu mweri wa mugwanja wena na nigo makahingia miaka iri thiini wa thirikari ni manegenaga muno economically mwaka wa mbere wao riu mena miaka iri na ndagitari mwana wena miaka iri agatabatire gukorwo gikaya muno riu abatire gukorwo mundu uratangatangania kuria gatheri ndeto cia muthemba tocio hihi ni tura expect thirikari no githio na mbere na kuga economy ti njega gutire mbeca na maundu ma muthemba tocio kali ere stage Adam Smith or economist augire it should be ready for take off tondu mwaka ucio mugima imarana we ni tax muno gikiugo ria kurakihana koguo ibatire gukiria niuru tugikiugo uguo nigetha twambĩrĩrie kuigua the impact. However thirikari naguo mwaka wa keri tondu uthiraga mwaka wa thirikari uthiraga July tondu nirio the budgeting cycle no muhaka makigie na mid-term review imenye ni atia ikite miaka iri tondu githurano nakio thirikari gukwetigitie miaka iri ingi ya kuruta wira koguo agikorwo by end of 2024 kana July igithii gukinya nigetha makihote magithondeka budget ingi no muhaka makorwo makimenya kuria marorete na matige kurora gicicio gia na thutha na the budgeting cycle igukwo kiambiriria kuma January nigetha igithomo kana implement July maybe ni makwenda hii makireview especially on the targets iria thirikari athondekete ya the ordinary revenue. Ngatho muno ndagitari ntwakena muno ni mahinda maku na tukwerithirio ni mwaka mwega wa 2024 na ni njui no tukorwo turi nawe nigetha ugithi na mbere na kuhigia andu itu na turi haha no tugucira mai kitukimenya mwaka uyu uragithii uthiite andu kana mutu ni megukihuna na tucia muthemba tocio. Asante sana daktari ni tondu wa mahinda maku mirori ngwicana wakigwa ndagitari akorwo agitwira riu ni mwaka mweru wa 2024 noguo atwira goals kana maundu maria arabangire kuhingia mwaka uyu no wega marore na muno ahuti horo wigi financial oiga andu aingi muno thiini wa East Africa tutibangaga ithui nona mbeca ukahuthira oro uguo kiundutho riu he mundu ranjirire ati musara waku ngirihwo wone nduraiga na mabataro maku maingi ria ciothe murie na andu aku ndeto icio thire icio ni mundu wanjirire uguo no ndagitari na tuwega uguo tukiambia mwaka so plan very well nigetha utigirira ati mwaka wa 2024 at least ni gukorwo wakinyukinyia kana wakinyukia ikinya rimwe mbere thiini wa kibiashara muikarire na ndeto cia muthemba tocio ndiri no ndungi gukinya program itu muthenya wa mothe hau hari na team yothe iria nyuma nayo my producer ugwitwa Wanja wa Nguku my cameraman etagwo Timothy ndimwitaga Deep State
na my pilot ũgwĩtwo Maina, ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte gũtigana ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũrahanaga thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Ngwĩraga ndĩ mwonjera namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge. Tũthiĩ na mbere na gũthũkũma. Happy New Year 2024. Nĩ ngatho.